Arimi a macani nĩ morĩtie ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata ũkũria na wendia wa cai KTDA gũkinyanĩria mogarũrũku sekta-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ magunĩka na marĩhi ma igũrũ ma magetha mao. Makĩaria hĩndĩ ya gũkindĩra directors erũ itinga-inĩ rĩa Theta, maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ marĩhi ma mahuti ma Greenleaf nĩ makwambatĩra kuma ciringi 25 nginyagia ciringi 30. Tuonete umithio wa macani tondũ tũtũrĩte tuongereirwo tũbeca tũnini na rĩu mbeca iria tũrona cia macani nĩ mbeca cina ũteithio na nĩ tũrona tũgĩteithĩka, ona mũngĩtũrora ũguo nĩ mũrona twĩna riri. Ngĩndora ũguo ndute gĩtambaya kĩu gĩakwa ũguo no one gacuĩrĩ kau ge sawa, na tene ndingĩronire mbia ya gũthondeka nĩ tondũ ndĩrathiaga ngatwara cukuru mwana akaingatwo ngatinda ngĩhara mũtwe, so rĩu ndĩ sawa nĩ tondũ nĩ ndĩrona mbeca cia gũthondeka. Oho nĩ makenereire kweherio kwa macira marĩa marahandĩtwo igoti-inĩ nĩ arĩa marĩ arũgamĩrĩri a cai a nahau kabere, makiuga macira maya mararĩ mũhĩnga mũnene harĩ kũgacĩra gwa thũgũrĩ ya macani. No ũteti wa ithurano rĩ gũthira, tũtingĩcokerera twĩtakũria, twagĩrĩirwo rĩu nĩ kũmenya the way forward atĩ nĩ gũtua macani tondũ ndũkarĩhwo kĩndũ ũtathũkũmĩte. Ithuĩ tũrakenire macira makĩeherio. Rĩu ahadire nino njugire ahadire maratũhete titigere nĩ cieka atĩa, nĩ cia kĩhinga matigatũrehere maheni. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gabriel Kagombe na ũrĩa ũkindĩrĩtwo ta director wa itinga rĩa Ndarugo akĩhinyĩrĩria atĩ thirikari no nginyagia ikinyanĩrie mĩhang'o ya kwambatĩria macani ma Kenya ikĩro nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mamatha thogora wa igũrũ thoko-inĩ cia nja wa bũrũri. Na ciringi 30 itikuoneka o ũguo gũtarĩ ũhoro wa value addition, itikuoneka tũtekĩte biacara ũrĩa yagĩrĩire. Koguo hena wĩra ũngĩ wĩ haha mbere ũrĩa tũgũ constitute board ya zone na ũrĩa tũgũ constitute board ya national board ya KTDA. Oho Kagombe nĩ orĩtie rũhonge rwa KTDA kũhĩmbĩria ũthuthuria ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamatha thoko njerũ na njega ta indo iria ingĩ cinyuagwo gũkũ bũrũri-inĩ arĩ hamwe na soda na koko. No nginya twanjie entry level tũikũrũkie yũka 2 years o below andũ manjie kũnyua cai tondũ nĩ tuonete entry level nĩ rathiĩ kĩũraga na thoko itũ no nginya twanjie gwĩciria ũhoro wa macani to thaa ici to next year mĩaka 50 ĩgũka. No nginya twĩkĩre mikakati yo thaa ici nigetha industry yanjie gũcenjia, twanjie kuona different brands na kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũteithia mũno KTDA no nginya invest na kĩndũ gĩtagwo research and development. Mũnene wake Charles Wanyoike ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa Theta augĩte atĩ rĩu marongoreirie gũthinga mahoro ma kũrĩa mbeca cia arĩmi cirakoretwo cikĩũrĩra na kũnyihia ngarama ya gũthĩa cai. Ũrĩa ũngĩ ithuĩ tũreka na nĩguo twaranĩria nĩ kũgeria kũhinga mĩanya yothe ĩrĩa mbeca cia mũrĩmi cithiagĩra. So cost cia factories nĩcio tũrageria kũnyihia nĩgetha at least mũrĩmi one mbia. Na factory nĩ processing nĩ mawĩra maingĩ na cost icio nĩcio tũrageria kũnyihia ta bodi nĩgetha nake mũrĩmi ahote gwĩkĩra mbeca. Arĩmi a cai kuma gũkũ Gatũndũ maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene wa mbeca ciao cia o mweri gũkorwo cikĩambatĩra makĩria harĩa cirĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũndoro Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.